tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũthĩ tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩtũmi kana purpose ya maguta. Purpose ya anointing na olive oil. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio. Nĩgetha tũthathaũre maũndũ macio wega na ũrĩa Ngai akwenda. Ndukana maitĩrĩrie mĩrĩ ya arũme na ndukana thondeke maguta mangĩ na mũthondekere ũcio nĩ matheru na nĩ wega ũmatuage atĩ nĩ matheru. Maguta macio nĩ aheirwo mũkana wamo nĩ Ngai akĩrwo matigaitĩrĩrio mĩrĩ ya arũme tondũ magĩrĩire maguta maitanagĩrĩrio mũtwe thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa rĩo tũratũra na igongona iria twĩ nacio rĩ maguta maitanagĩrĩrio thikũ ici nĩ maraitanĩrĩrio kũringana na ũrĩa tũyaine angĩkorwo niĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai nawe mũrata wakwa ngagũitĩrĩria maguta kana ngathiĩ ngagwĩta handũ gĩikaro ngagĩkwĩra rĩu rĩ nĩ ũkũnengera 200 gũitĩrĩria maguta ngũnenehie kwa babatie rank nĩgetha ngũnenanenehie na ũguo nĩguo kũrathiĩ ona nĩ maragũrwo maya ma kũruga ma salad mũndũ akagũra me maingĩ mũno agathiĩ agekĩra tũcuba ekĩra tũcuba akarehe thĩinĩ wa kĩgongona akauga nĩ anointing na nĩ amĩhoire anga thikũ cigana rĩu anointing ĩyo rĩ yambagĩrĩria kuma 100 generation ile targetetwo mũno nĩ mũhĩrĩga wa Sara mũhĩrĩga wa Sara nĩguo targetetwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mbere ya mũthĩnjĩri Ngai kĩmaramarĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio aramera marute nguo ciao atĩ amahake maguta nĩguo roho arauga no gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ waganu wĩho irio cia ciana ihakwo maguta kana akerwo atĩ aikũrũkie nguo hakwo maguta ũcio nĩ waganu hati handũ mandĩko ma Ngai marauga nĩ ũkora ũcio nĩ ũkora na kwĩna andũ aingĩ mũno makoni meni angĩkorwo maguta nĩ makwamũra na mamũragĩra mũndũ ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wake rĩ ũcio ũrakwĩra akũhake maguta rĩ nĩ pati ĩrĩkũ ya mwĩrĩ waku aramũra na aramĩamũra nĩkĩ ũngĩkona mũhunjia ũrakwĩra wikũrũkie nguo akũhake maguta ũbatiĩ kũra na magũrũ tondũ ti Ngai ũrathana na gũtirĩ roho wa Ngai ũngiuga ũguo na ithuĩ tũrĩa hunjia tũthondekaga mwĩrĩ ũyũ hekarũ ya Ngai nĩgetha ĩgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ ona angĩkorwo tũtigatonya na mĩrĩ ĩno twĩna tondũ nĩ tũkagarũrwo mĩrĩ rĩ mwĩrĩ ũyũ twĩna guo mũthĩ nĩguo karita maini kana tũgatonya matu-inĩ tondũ ciĩko iria twĩkaga na mwĩrĩ ũyũ nĩ ciandĩkagwo nĩ kũrĩ atungatĩri macagũraga maguta mao ũrĩa makũhũthĩka angĩkorwo mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ mũcirika waku na ndakĩrĩka nyamũ rĩ ũcio ndakĩ mũndũ mũhunjia ndekĩraga mwa weight ona mahoya marĩa mahoyagwo matihoyagwo mena ũritũ ta mũndũ ũrĩa waigĩrĩra mbahaca nditũ koguo thĩinĩ wa kĩgongona rĩ gũgakorwo ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno nĩ mbeca no ti ũtungata wa Ngai no purpose ya Ngai ya maguta ndĩarĩyo purpose ya kerĩ ya maguta nĩ mahonanagia Ngai nĩ ekĩrĩte ũhoti thĩinĩ wa maguta nĩ mahonanagia tondũ mandĩko marauga nĩ kũrĩ ũmwe wanyu mũrwaru ũcio nĩ ete athuri a kanitha mamũitĩrĩrie maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi mũhĩrĩga wothe wa Sara ũratwĩrorera tondũ nĩguo affected mũno njaga yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩ yaku na mũthuri waku angĩkorwo nĩ ũhikĩte angĩkorwo ndũhikĩte kana nĩ ũhikĩte njaga yaku ĩbatiĩ kuonwo nĩ gĩcicio kĩa mbabu na mũthuri waku no ti mũhunjia ũthiĩ kũrutĩra mũhunjia nguo atĩ tondũ nĩ akũrire akũhake maguta ũcio nĩ waganu na nĩ ũcaitani na thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ gũtungatĩra mũhunjia ũngĩkona nĩ arakũgeria na njĩra iria itagĩrĩire na iria itarĩ na Ngai nĩ wega mũno mũherere na ihenya atanagũthahia atanagwĩkĩra roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake tondũ ahunjia aingĩ marakorwo me ina mission ya caitani magathiĩ magĩthahagia na cirika the moment mwakomania na mũhunjia agũthahia roho ũrĩa agũgwĩkĩra thĩinĩ waku nĩ ũgũtũũra ũkũgiaga mũno na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩkomania na mũhunjia agwĩkĩre roho ũcio wa ũmaraya ndũrarĩ naguo mbere no ũtũũre ũthumbũkaga Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV ndakũnyita ũgeni mũthĩ ũngĩ Ngai witũ atũhe harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ wĩ Kenya na nja wa bũrũri ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mũtwĩroreri 24/7 harĩa hothe ũrĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria na mũno makĩria ona hĩndĩ ĩno tũragĩkũngũĩra Mother's Day ngwĩciria ndĩrĩ haraya na koguo tũgakĩririkana ona aciari aitũ mami aitũ handũ hothe marũma thĩinĩ wa thĩ mũrĩ gĩtugĩ kĩnene mũno makĩria harĩ mabũrũri tiga nĩ inyuĩ tũngĩrĩha
ngatho nyingi muno makiria na ni ndu waguo ngwiciria hakiri kaundu na ithuĩ tukimuthagathaga ira o guku gwa Faruthi Studios ngamenyithio wega ati mwena wa kuria kwa Bisha Faruthi Studios ati hena package muhetwo ya Mother's Day offer iria irambĩrĩria tariki 9 Mei nginya tariki 20 mweri uyu wa Mei na no gwĩkwĩra ati gutiri offer ngũciana hena thikũ nyingĩ ũguo koguo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mami aitũ tariki 9 Mei nginya tariki 20 Mei mbica ciothe mũgũkorwo mũkĩhũrwo gũkũ nĩ ciringi 1,500 harĩ mbica 10 no nyita ũhoro ũcio harĩ mbica 10 ciringi 1,500 na ũkĩririkana ũguo tiguo tũrĩhagia ĩno nĩ offer ya Mother's Day kũngĩkorwo hena ciana cikwenda gũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa offer ĩyo cikũrĩho 1,500 na ko kuri family cikwenda uko ikihoro mbica kihinda-inĩ kiu ni ciringi 2,000 hari mbica 10 no twikaga photo mount na go frame mbica kugo no tuko mount kana to go frame na toro ugu twikaga events coverage na live streaming ugenda tutwara igongona ria kwemwa kwamwa ugenda tuguka video hiki hihi mwakwa kana gukuera video kana kuhura mbica magogona ta graduation anniversary magogona ma kanitha birthday parties magogona ma ruracio uthoni kurenga kiande na macio mangi mothe ugutukinyira kwetukira 0718 4433 0718 4433 akana tushare social estate get C house number 377 ogora thimo ni gutumira pin location gatagate ka maundu mangi maingi ma uria ungihota gutukinyira kuma haria turi maybe itana kimuhoro ingi ucio ni getha ngoronge karibisha mugeni witu muthenya wa muthi uri ni Pastor George ndona thagathagite wega muno to nake kimi ya gucia kihituku indika muirie ndi munyithite ogani no wega nguririkanie Bethel Gardens Kitengela twatigia buroti kenda peke yake just 9 plots na ino ni mwe ya project iria ciathie na njira nene muno makirina na ihenya muno despite ya gukorwo ciena goro na despite ya gukorwo ci handu hathaka muno makirina guciria kire kiguciriria andu aingi ni location ya buroti haria tuturari horo wa ndagika ithathatũ kuma highway ndagika kindu inyanya uguo kuma town ya Gĩtũngĩra CBD na uraigua highway hau niho quick mart hau niho ola petrol station iri na wacoka wona waingirira njira iyo niguo racoka gatungana na Acacia Crest Academy Acacia Premier Villas Acacia Premier Gateway Olelai Hotel also it Gardens Baraka Gardens the Bruce School or Loika School gatagati ka maundu mangi maingi muno mego gukenia thiini wa gikero kiu utanakinya mugunda-ini witu uguo ni gukwira hane handu prime icaiku was get karibu ni getha ugithie na mbere ni ngwenda uke inbox wigurira broti wa 50 by 100 cash million yemwe toka kwa ihinda ria mweri mugima na installment 1.1 million toka kwa ihinda ria mieri 6 wona warikia kuigira deposit ya shiringi 2,200 na wena namba ici uke inbox tuguikiria mafu 0798 008 008 0798 008 kana ya Phyllis 0725 342 987 inbox tuguikiria mafu na to mafu ni nginya Bisha na video thaka muno cia handu haha ai utapenda we murata wa ma na wafata kuri ithuĩ na nitukenagira we gutunyitirira Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni gu subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards Faruthi TV wega umagana mushie ndethekeria riu ngaribishe Pastor George kuma kuria Kibo gwicio kiingira murera kune kwa tungataga na karibu sana once again asante nigetha tukiigwe ningi uria igoro rira kiuga no wari ha kimia kihituku na andu nyonete mayukite rumiriro ina positive way na makenda muno coke nigetha uhinyahinyie ona makeria thengio yes na ndacokia ngatho kuri Ngai ona kuri we ni kuhe kanya gaka nigetha tuthi na mbere na kwariria airoreri aria maratwirorera niko na Ngai wa mutini ni guturathima that's good karibu nigetha ugithie na mbere asante eu mandiko ma Ngai maugaga andu ake monaga ni ndu wa kwaga umenyo niko na nikio tumaga na akarahura ndungata ciake nigetha ciuke iheanĩkĩrĩra bũrũri-inĩ kuria kugomete kiugo kia Ngai kirunge niguo
na andu mahote gucokerera Ngai wao Ngai athi na mbere na kumarathima riu muthenya wa umuthi ni hari ndumiriri Ngai ahaririirie agekira thiini wakwa na ni ndona ni wega tumicie ne roreri Nugo ni tondu niguo Ngai arenda Nugo ni ndiri ucoro muhuhi ni Ngai na umuthi tukwaria horo wa kindu gitagwo gitumi kana purpose ya maguta purpose ya anointing na olive oil tuko tukiaria horo ucio nigetha tuthathaure maundu macio wega na uria Ngai akwenda tondu maguta ni Ngai witenagiriria utongoria mioyo ya andu ni Ngai urathimanagira na mioyo ya kinya ri ugoci wothe uthia kuri Ngai na tondu muthingi wa kindu giothe ubizitwo na kiugo kia Ngai ni tukwambiria guthoma kiugo kia Ngai githiini wa Thama 30 muhari wa 29 Thama 30 muhari wa 29 nginya muhari wa 32 Thama 30 muhari wa 29 tukinyie 32 ni ugaciamura nigetha ituike theru muno makiria na kio kiria giothe gigacihutia ni gigatuika githeru itiriria Haruni na ariu ake maguta umamure nigetha mandungatagire mari athinjeri Ngai ira andu Israeli atiriri maya nimo maguta makwa mari matheru na guitanagiririo manjiero iria igoka koguo mandiko ma Ngai marauga aragia na ndungata yake Musa akimwira amure indo cia kigongona koguo kindu kimwe tukwamba kwira mwiroreri wothe uratwirorera ni ati maguta wira wamo ni kwamura tondu turaigwa Ngai akira Musa amure indo iria ciari kigongona-ini acoke aitiririe Haruni na ariu ake maguta matungatagire Ngai koguo maguta ni makwamura agicoka akirwo atiriri maguta macio matuagwo matheru na maitagiririe njiarwo nginya iria igoka hatuthi na mbere ndukana maitiririe miri ya arume na ndukana thondeke maguta mangi na muthondekere ucio ni matheru na ni wega matuage ati ni matheru maguta macio ni ahirwo mukana wa ni Ngai akirwo matigaitiririo miri ya arume tondu magiririe maguta maitanagiririo mutwe mundu akiamurwo ri ndaitagiririo maguta guoko tene getha amurwo kana party ingi ya mwiri aitagiririo mutwe agakiamurwo ona ande uria roru ni tukuigwa thiini wa mandiko mahakagwo maguta githithi uguo niguo Ngai athanire na akiuga atiriri maguta macio matuagwo matheru na matikana thondekwo mangi koguo gutikanagie na duplicate ya guthondeka maguta mangi makirite uria Ngai athanire mundu ndakaneturire make acoke atue ni ta macio mundu ndakaneturire make na matikanaitirio mundu uguo maitanagiririo mundu uria Ngai athanite itiririo no ti uria mundu arenda guitiririo thiini wa muhuro wa rio turatura na igongona iria twina cio ri maguta maitanagiririo thiku ici ni maraitaniririo kuringana na uria tuyaine agikorwo nie ndi muthinjiri Ngai nawe murata wakwa ngaguitiriria maguta kana ngathie ngagwita handu gikaro ngagikwira riu ri ni ukunengera 200 guitiriria maguta nguna na hia kwa babatie rank nigetha ngune na nenehie no guo niguo kurathie mundu ucio tondu ni anenehio ri ndana nenehio tondu ni Ngai wauga anenehio tondu muthinjiri Ngai nyarenda mbeca amuitiriria maguta no tiguo Ngai athenete kihumo kia maguta kiari ni makwamurana na maitagiririo ndungata iria Ngai athanite no matikanaitirio mundu uguo na mundu ndakanethondekere make koguo angikorwo mundu ndamurirwo tungata wa maguta ndabatie kumahuthira thiku ici ni njui kwina maundu maingi andu makahuthira maguta andu magathi ona ni maragurwo maya makuruga ma saladi mundu akagura me maingi muno agathi agekira tucuba ekira tucuba akarehe thiini wa kigongona akauga ni anointing na ni amihoire agathi kucigana riu anointing iyo ri yambagiriria kuma 100 gacuba ka 100 ka 50 ka 10 5 2 2 5 magana 200
karigiririe na ciringi 50 no purpose ya Ngai ya maguta ndiari yo tondu mucirikane aneo maguta ri akero athie kire irio-ini ekirire muthuri tondu kwina ngui cia mucii akero amaite biacara-ini haria rutagira wira akero ekira maini ethambe namo andu ni kuninwo maraninwo na matiramenya maguta mandiko marauga ati matigaitiririo mundu oguo maitiririo mundu uria Ngai augite aitiririo na aitiririo mutwe no ndakahakwo kundu kungi niguo mandiko marauga mundu wothe uri thondeka maguta manungi wega mahana ta maya na mundu wothe ungimaitiriria mundu utari muthinjiri Ngai ni akaigatwo kuma kuri andu ao koguo mundu wothe ungithondeka maguta ta macio kana mundu wothe ungiitiriria mundu atari muthinjiri Ngai uguo ni kuga atiriri mundu uria ungitiriria mundu maguta atari uria Ngai amurite ri mundu ucio abatie kuingatwo uguo niguo mandiko marauga nituguthie thiini wa Leviticus 8 Arawi 8 muhari wa 10 nginya muhari wa 12 ningi Musa akioya maguta maria magwitaniririo na akimaitiriria hema iria nyamure yari nyamure na kiria giothe kiari thiini wayo na ni undu ucio agiciamura koguo nikio tugire maguta kindu kia mbere makoragwo mari ma kwamura ni mamuraga kigongona na ngeri horo wa kigongona ri kigongona kiambagia thiini wa mundu ti building kana nyumba iria tuthia tugatua kanitha kana kigongona kiambagia thiini wa mundu Ngai amba agekira kigongona thiini wa mundu na nikio mandiko ma Ngai maugaga eraga Jeremia ati ni ndakuwi ona utanaciarwo nie Ngai ni ndakwamurite tondu Ngai amba kwamurira mundu utungata uria naguo agicoka guka gwitiririo maguta magwikira muhuriete mundu ucio ni amuru koguo Musa erirwo oya maguta ma gwitaniriria uthie wa amure indo ciothe iria ci hema ya gitungano uciamure koguo maguta ni makwamurana na mundu amuragirwo utungata uria wi thiini wake no thiku ici ni marahuthirwo uru na nikio Ngai andumire na andumiriri ino tondu moyagwo ni imaramari iria Ngai atamurite cigatwika hunjia no ni ciamurirwo na mbeca kana cikiamurwo tondu mundu ucio ni murata wa muthinjiri Ngai akimwamura no ndakwalifyte gutwika muthinjiri Ngai kana muhunjia hindi iria oya maguta macio nake mandiko ma Ngai matwistagwo akoya maguta mahuthagire uru maguta marahuthirwo ni biacara ya kumendia no uguo tiguo Ngai augite na nikio mundu na kindu kia kana generation ile targetetwo muno ni muhiriga wa Sara muhiriga wa Sara niguo targetetwo muno hindi iria mathie mbere ya muthinjiri Ngai kimaramarire muthinjiri Ngai ucio aramera marute nguo ciao ati amahake maguta niguo roho arauga no gutie kindu ta kiu ni waganu wiho mandiko maugire maguta maitaniririo mutwe na mundu uria murwaru hakwo thiri na ni makwamura koguo ucio rathie kwirwo ati arute mbura irio cia ciana ihakwo maguta kana akerwo ati aikurukie nguo hakwo maguta ucio ni waganu ati handu mandiko ma Ngai marauko ni ukora ucio ni ukora na kwina andu ingi muno makoni meni na Jesu ugire aria maokire mbere yakwa mari ici koguo ni kuri andu ingi muno mokite na ati Ngai umatumite na ni marahuthira maguta uru na makananga ndungata cia Ngai tondu maguta macio magirire kuhuthirwo ni mundu uria mwamure na mahuthirwo na njira iria yagirire na undu uria Ngai athanite agikorwo maguta ni makwamura na mamuragira mundu utungata uria wi thiini wake ri ucio urakwira akuhake maguta ri ni party iriko ya muri waku aramura na aramura niki koguo andu ni magirire mamenye uguo tuthie na mbere we aya tuma 11 Niamijaminjirie kigongona kiu maguta mamwe na macio maita mugwanja agitiririe kigongona kiu maguta hamwe na indo ciakio ciothe na bakuri hamwe na mirugamo yakio agiciamura koguo uguo niguo ekire uria athirwo ni Ngai ona umuthi uruhia rwina muthinjiri Ngai Ngai athana mundu athitiririo maguta na yugaga muthinjiri Ngai aihurie ruhia rau na maguta na ni Ngai waragia ona kigongona-ini ni Ngai ubatie kwaria nyamurira ngania na ngania mandungatagire no ti muthinjiri Ngai ubatie kurora ati ona ni makinyanire
mugambo wa Ngai utangiuma iguru warie ndubati ukorwo kiamura andu tondu ithuĩ tutiĩkaga ũrĩa ithuĩ ngoro citũ ciendeire twĩkaga ũrĩa Jehova Ngai aratwĩra koguo Ngai angiuga ndũkamũrane ndũbatiĩ kwamũrana ona ũngĩreherwo mbeca cigana ona mũngĩkorwo mũiguanĩte na andũ atĩa wabatiĩ gweterera itua rĩa Ngai nĩtũgũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko me Isaia 61 mũhari wa 1 Isaia 61 mũhari wa 1 verse 1 atiriri roho wa mwathani Jehova ari iguru riakwa ni undu roho wa mwathani Jehova ari iguru riakwa ni undu Jehova ni anjitĩrĩirie maguta niguo hunjagirie andu aria thĩni uhoro uria mwega maandĩko ma Ngai maugaga atĩ roho wa Ngai ari iguru riakwa ni mũnabii Isaia warathaga uhoro wa guka kwa Jesu Kristo atĩ roho wa Ngai ari iguru riakwa tondu ni anjitĩrĩirie maguta mũtwe matiraria atĩ tondu ni anjitĩrĩirie maguta kũgũrũ kana gutu kana muri ungi wothe mararia ni anjitĩrĩirie maguta mũtwe nigetha hunjagirie andu aria thĩni uhoro uria mwega koguo roho wa Ngai uria witenagĩrĩria maguta ri gutie handu hangi thĩinĩ wa mũrĩa mũraga na muhĩrĩga wothe wa Sara ũrathikĩrĩria tondu muhĩrĩga wa arume njikio kana mana kihakwo maguta ni magutwira tondu arume ni makiraga na mahundu muno no muhĩrĩga wa Sara niguo the most affected ungikona muhunjia urakwira wikurukie ngua kuhake maguta ubatie kura na maguru to ti Ngai urathana na gutire roho wa Ngai ungiuga uguo roho wa Ngai maandĩko marauga ni anjitĩrĩirie maguta mũtwe hunjagĩririe athĩni uhoro uria mwega no ti kuhĩtithagia andu maguta ma Ngai matitenagĩrĩirio niguo tuhĩtithie andu kana turutane kĩrĩra kĩrĩa gĩtarĩ kĩega kana tumahũthĩre na njĩra njũru ya kũmatua biacara twendagie maguta ma Ngai maitanagĩrĩirio nigetha ndungata ya Ngai ĩgĩe kĩrathimo gĩa kwamũranaga na kũrathimanagĩra irathimo iria ciumaga kũrĩ Ngai koguo roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria Riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 tu kuma highway haria Ola Petrol Station broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100 urihe deposit ya ciringi 200 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciena title deed na title transfer ni free book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987 Harvest Investment, going beyond. Na hujanagiria horo wa mwaka uria Jehova akonania utugi wake na muthenya uria Ngai witũ akerihiria ningi horagiria ari othe mari na kia koguo ni kuri kuhunjaniria andu meragwo ati Jehova Ngai ni kuri muthenya uria agacoka kuiyera andu ake na merwo merire ciiko ciao cia waganu nigetha mahote gucokerera Ngai iyo niyo purpose ya muhunjia ni kuhunjia area ciothe uthondeke ngoro cia andu tondu mwiri uyu twinaguo ni hekalu ya Ngai na ithuĩ tũrĩa hunjia tũthondekaga mwiri uyu hekalu ya Ngai nigetha igatonya uthamaki-inĩ wa iguru ona angĩkorwo tũtigatonya na mĩrĩ no twina tondũ tukagarũrwo mĩrĩ mwiri uyu twinaguo mũthĩ nĩguo karita maini kana tũgatonya matu-inĩ tondu ciĩko iria twĩkaga na mwiri uyu nĩ ciandĩkagwo ũngĩthoma thĩinĩ wa Revelation 20:11 nĩ gũkwĩra ati nake Johana akiona mabuku mahingũrwo na akiona ciĩko iria ciandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio andũ macirithagio kũringana na ciĩko icio hagicoka hakĩingĩrwo ibuku rĩngĩ rĩa muoyo rĩtwa rĩrĩa rĩtandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo na rĩrĩa rĩtonekaga hau andũ acio maikagio jehanamu maikagio mwaki-inĩ koguo ũndũ ũrĩa twĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũcio nĩ wandĩkagwo mabuku-inĩ koguo andũ matikanehenia atĩ mĩĩrĩ ĩno mamĩhũthĩre ũru mehenie nĩ makaingĩra matu-inĩ nĩ hekalu ya Roho Mũtheru mĩhũthĩre wega
na mwamĩhũthĩra wega ciĩko iria cianyu cikwandĩkwo mabuku-inĩ macio tũraigua nĩ igatũma mũingĩre muoyo-inĩ no mwamĩhũthĩra ũru mĩĩrĩ ĩno mũtikaingĩra matu-inĩ nĩ wega andũ merwo ũguo tũthiĩ na mbere na ndeithagia andũ arĩa marĩ na kĩeha kũu Zayuni ndĩmahumbe tanji o thaka handũ ha mũhu na ndĩmaitĩrĩrie maguta ma gĩkeno handũ ha kĩeha na ndĩmahumbe nguo ya ũgoci handũ ha ngoro ĩtarĩ mwĩhoko nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu mĩtĩ ĩrĩa handĩtwo nĩ Jehova nĩguo monanagie riri wake atĩ roho wa Mwathani arĩkia kũgĩkĩrwo rĩa mũndũ wĩra wa mũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ kũhunjĩria athĩni ũhoro ũrĩa mwega arĩa mena kĩeha rĩ ukamaitĩrĩria maguta ma gĩkeno arĩa mena kĩeha ukamaitĩrĩria maguta ma gĩkeno no thikũ ici rĩ maguta maya rĩ nĩ macagũraga hĩndĩ ĩrĩa tũratungata ithuĩ tũrĩa atungatĩri rĩ nĩ kũrĩa atungatĩri macagũraga maguta mao ũrĩa makũhũthĩka angĩkorwo mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ mũcirika waku na ndakĩrĩ kanyamũ rĩ ũcio ndakĩ mũhunjia ndekĩraga mwa weight ona mahoya marĩa mahoyagwo matihoyagwo mena ũritũ ta mũndũ ũraigĩrĩra mbahaca nditũ koguo thĩinĩ wa kĩgongona rĩ gũgakorwo ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno nĩ mbeca no ti ũtungata wa Ngai tondũ maandĩko marauga atĩrĩ tũhunjĩrie arĩa athĩni mũndũ wa gĩkĩro gĩothe gũtirĩ mũndũ Ngai aracagũra atĩ atigwo tondũ ndarĩ mbeca ũcio ũtarĩ rĩ we mũhunjia nĩwe ũhetwo hinya wa kũrathimithia mũndũ ũcio rũciũ akagĩa na atũgĩre o ta ũcio uma nacio no hĩndĩ ĩrĩa twacagũrania ũcio tiguo wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire ahunjia endi nĩ gũcagũra macagũraga tondũ mũndũ nĩ araruta mbahaca nditũ ũcio agakĩheagwo nginya iturwa cia harĩa mbere tondũ nĩ akĩnyitagĩrĩra mũhunjia mũno makĩria no ũrĩa ũtakĩrĩ kanyamũ rĩ ũcio ona nginya appointment ndangĩheo no roho wa Ngai tiguo arauga maguta ma mũndũ ma Ngai magĩ igũrũ rĩa mũndũ ndungata ĩyo nĩ kũnyihanyihaga harĩ Ngai akahũthĩragwo ũrĩa Ngai akwenda no ti ndungata ĩyo kwenda nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa maandĩko me Samueli wa mbere 16 Samueli wa mbere 16 mweri wa 13 nĩ ũndũ ũcio Samueli akĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta ariũ a nyina makĩonaga kuma mũthenya ũcio roho wa Jehova agĩũka igũrũ rĩa Daudi na hinya aka Samueli agĩcoka agĩthiĩ Rama maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ Samueli akĩoya rũhĩa rwa maguta na Ngai wamwathĩte agĩthiĩ agĩitĩrĩria Daudi maguta ariũ a nyina makĩonaga na nĩ kwarĩ athuri marĩ itũũra rĩu tondũ mũndũ akĩamũrwo nĩ gũkoragwo na kĩrĩndĩ kĩngĩ gĩa gwĩkĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nĩ waitĩrĩrio maguta nĩ Ngai na kuma mũthenya ũcio Daudi aitĩrĩrio maguta roho wa Ngai ũkĩgĩa hamwe nake na nĩkĩo maandĩko macio mothe tũrathiĩ tũgĩthoma atĩ roho wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa wamũrwo na waitĩrĩrio maguta roho wa Ngai nĩ akoragwo hamwe nawe na waitĩrĩrio mũtwe ndũnamũrwo na njĩra ingĩ ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai marauga kuma hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai akĩgĩa hamwe na Daudi nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa tũgũthoma Luka 7 mweri wa 38 na akĩrũgama thutha wake o hau magũrũ-inĩ make akĩrĩraga na akĩambĩrĩria kũmũihũgia nyarĩrĩ na maithori make agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake agĩcimumunya na agĩcitĩrĩria maguta manungi wega nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe warĩ thĩinĩ wa maandĩko na maandĩko maugaga arĩ mũmaraya no hĩndĩ ĩrĩa onire Jesũ agũire magũrũ-inĩ make akĩmũnyihĩria arĩ na njuĩrĩ ndaihu mũno njuĩrĩ yarĩ thaka akĩaga bata wa njuĩrĩ ĩyo arĩ na maguta manungi wega ma goro mũno akĩaga bata wa maguta macio akĩoya maguta macio agĩitĩrĩria mwĩrĩ wa Jesũ no yarĩ saini ya kũharĩria mwĩrĩ ũcio tondũ Jesũ nĩ athiaga gũkua kĩu nĩkĩo gĩatũmire amũitĩrĩrie maguta yarĩ saini ya kũharĩria mwĩrĩ wa Jesũ tondũ nĩ athiaga gũkua no maguta marĩa amũitĩrĩirie ti ma kwamũrana yarĩ perfume ĩrĩa ahiki kana atumia mehakaga mahinda macio no maandĩko maugaga maguta macio marĩ ma goro akĩmũitĩrĩria aharĩrie mwĩrĩ wake tondũ nĩ athiaga gũkua kwĩna tũgũthiĩ ibuku rĩa James 5 mweri wa 14 nginya 16 James 5 mweri wa 14 nginya 16 nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru
ucio ni ete athuri a kanitha mamuhoere na mamuhake maguta thiini wa ritwa ria Mwathani. Mandiko maroria atiriri ni kuri mundu murwaru thiini wanyu ucio ni ete athuri a kanitha mamuhoere na mamuhake maguta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti. Na ntugira maguta mahakanagwo thithi. Koguo athuri a kanitha matingiuka makwire rute nguo ate makuhake maguta. Maguta makuhakanwo thithi. Purpose ya keri ya maguta ni mahonanagia. Ngai ni ekirite uhoti thiini wa maguta ni mahonanagia tondu mandiko marauga ni kuri umwe wanyu murwaru ucio ni ete athuri a kanitha mamuitirie maguta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti. Koguo undu wa keri wa maguta mahuthikaga kuhonania. No ni aria mamurirwo maguta macio mathiage namo. Makuhake thithi angikorwo wi murwaru na makuhoere na ni ukuhona. Tuguthie ibuku ria Mark 6. Mariko 6 muhari wa 12. 12. Nao makiumagara magithie makihunjagia ati andu merire ningi makingata ndaimono nyingi na magiitiriria andu aingi aria mari arwaru maguta nao makihona. Ati koguo arutwa Jesu makiumagara marikia mbere mari arutwo marikia guthomithio ni Jesu riria makinyanĩire magituĩka atumwo magitumwo. Riria matumirwo ni mathira makihunjagia horo ria mwega. Magithie makiruta ngoma nyingi. Na nikio wonaga mundu wothe urathimirwo kiheo gia kuhorana gia kuhorithia ndungata cia Ngai nekaga deliverance. Ni missioni ya Jesu Kristo wa Nazareti. Makiumagara magithie makihunjagia makiruta ngoma nyingi magicoka magitĩria andu maguta makihona. Uguo niguo mandiko marauga. Koguo na arutwo a Jesu ni mahuthirire maguta no matia mahuthirire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ni mamurirwo maguta matiahurire biashara namo matiathire kwagania ashirika na njĩra ya kũmeraga marute nguo mone njaga yao mamaganie no mathire makihuthira maguta uria magĩrĩire magithie makimahakaga mutwe na mandiko marauga nao makihona. Uguo niguo andu magĩrĩire gwĩka. Muhĩrĩga wothe wa Sara ũratwĩrorera tondu niguo affected muno. Njaga yaku ĩbatie gukorwo ĩ yaku na muthuri waku angĩkorwo ni ũhikĩte. Angĩkorwo ndũhikĩte kana ni ũhikĩte njaga yaku ĩbatie kuonwo nĩ gĩcicio kĩa mbafu na muthuri waku. No ti mũhunjia ũthiĩ kũrutĩra mũhunjia nguo atĩ tondu nĩekũrire kuhake maguta. Ũcio nĩ waganu na nĩ ũcaitani na thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Koguo kĩrĩa gĩatũma Ngai arehe ndũmĩrĩri tũthomithanie nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ magĩkwandĩkĩra message haha makwĩre ũrĩa manekwo nĩ ahunjia mĩtugo mĩũru mũno ona matangĩhota kũgweta na matangĩhota gũciana mũndũ tondũ nĩ maũndũ ma thoni. No ũguo tiguo mũhunjia eritwo eke. No tondũ mũhunjia ũcio ti gwĩtwo etĩtwo nĩ Ngai nĩ kĩmaramari gĩa kwĩhitha na Biblia thĩinĩ wa kanitha tondũ nĩ maingĩhĩte mũno andũ a kwĩhitha na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kanitha. Gũtirĩ ciu ũndũ matangĩka tondu matirĩ na wĩtigĩri wa Ngai na matiratĩĩa Ngai. Koguo mũndũ wothe ũgũthiĩ gũcaria Ngai ũngĩgathiĩ wone mũhunjia oya maguta akwĩre ũrute nguo ndacokera rĩngĩ na ndacokera hau maita maingĩ mũno ndũkanetĩkĩre tondu ũcio ti Ngai ũraria. Angĩ marathi nginya kũigĩrĩra maugage atĩ nĩ roho wa Ngai aranjĩra ngũhake maguta. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Koguo maũndũ macio marekwo ti mega thĩinĩ wa Biblia na nĩkĩo twathoma maandĩko ũrĩa maguta mahũthĩrirwo nĩ makwamũrana na nĩ makũhonania. No ti makũneagwo atĩ ũthi wite biacara-inĩ yaku harĩa ũrutaga. Ti makwĩragwo wĩkĩrĩre mũthuri irio-inĩ atĩ nĩgetha ũkĩarie. Ĩyo tiyo purpose ya maguta. Nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo ũru tondu arĩa mamũrirwo maguta macio rĩ ti Ngai wa mamũrĩte. Mũndũ ũrĩa mamũre nĩ Ngai ndangĩthie akĩhũthĩraga kĩrĩa Ngai amũhete na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩtũgũthoma thĩinĩ wa Isaia 53 kuma mũhari wa 1. No wĩtĩkĩtie ũhoro witũ nake guoko kwa Jehova rĩ kũguũrĩirio ũũ atĩ no wĩtĩkĩtie ũhoro witũ ona ũhoro ũyũ ndĩraheana mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no wĩtĩkĩtie guoko kwa Jehova kana hinya wa Jehova rĩ ũguũrĩirio ũũ
Nigukorwo ndungata ĩyo yakũrire ihana ta mũtĩ mwĩthĩ na ta mũri ũmerete kũndũ kũmũ ndĩarĩ kĩrorerwa ona kana ĩgathakara ũndũ tũngĩagucĩrĩirio nĩyo ĩkĩoneka rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩatũmire tũmerirĩrie atĩ ndungata ĩyo rĩ yakũrire ta mũtĩ mwĩthĩ ndĩarĩ na kĩndũ gĩa gũtũma tũgucĩrĩrio nĩyo. He kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kuga na ndarĩrie ũhoro wa maandĩko macio. Ndungata ya Ngai yamũrĩtwo nĩ Ngai rĩ, Ngai amũraga mũndũ kuma rũkũngũ-inĩ akamwambararia, na Ngai nĩ arĩ process yake ya kwambararia mũndũ, na Ngai nĩ gũthogora agũthogoraga. Koguo nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai gũkwambararia na gũkũhaka maguta nĩgetha ũrĩa andũ marakuonaga riri-inĩ ũyũ athiaga agĩkũrutaga riri-inĩ ũyũ agĩgũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ ahunjia mahĩtithagia andũ magathiĩ makiugaga mũhunjia angĩkũhoera na nyamũga kana akũhoere o ũrĩa hana ũcio ti mũhunjia wa Ngai. Makariganĩrwo nĩ kũrĩ hĩndĩ onao marĩ hau. Gũtirĩ mũndũ wambĩrĩirie harĩa igũrũ, ona acio mena makanitha manene mambĩrĩirie harĩa thĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ marĩ na cirika nini, Ngai agĩthiĩ amahakĩte maguta make ma wega wake, agĩthiĩ akĩmaheaga bĩba akĩmambararia. Johana Mũbatithania rĩ, ndungata ĩyo rĩ ndĩekĩraga wega, na nĩkĩo maandĩko marauga nũũ ũngĩamwĩtĩkirie mũndũ ũcio waheanaga ũhoro. Ndarĩ mũthaka atĩ nĩ angĩatũgucĩrĩirie. Nĩ kũrĩ mahũndũ mena ndungata cia Ngai iria citĩirio roho wa ma, no andũ makaga gwĩtĩkia andũ acio kũringana na ũrĩa marona mahana. Johana Mũbatithania maandĩko mauga gekĩraga nyamũga, arĩaga ũkĩ wa itono na hako, arĩaga ũkĩ wa hako na itono, ekĩra rũa rwa ngamĩra. No Jesu Kristo agĩtarĩria ũhoro wa Johana augire gũtirĩ mũndũ mũnene waciarĩtwo nĩ mũtumia thĩinĩ wa mũhuro wa riũa gũkĩra Johana Mũbatithania. Kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ti mabuilding manene, ona ti indo nene cia kũhunjia. Kũrabatara tu kũrũgame ndungata ĩratungata na Ngai ũrĩa wa ma, nĩgetha Ngai wa ma onekane. Tondũ rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩcambĩtio mũno nĩ andũ mareĩta ahunjia, tondũ nĩ marahota kũdeceive andũ na makahũthĩra mahinya marĩa menamo ma ũcaitani na mogo na moganga kũhenia ndungata cia Ngai. No macio mothe timo Ngai arabatara. Ngai arabatara hekaru ĩkũnyiha na hehenjeke, hekaru ĩkũmũtĩa na ĩmwĩtigĩre, nake Ngai arute wĩra thĩinĩ wa hekaru ĩyo. Tũthiĩ na mbere. Ndungata ĩyo nĩ yanyararirwo na ĩkĩregwo nĩ andũ. Nĩ yanyararirwo na ĩkĩregwo nĩ andũ. Arĩ mũndũ wa kĩeha kĩingĩ na wonete thĩna. Atĩ arĩ mũndũ wa kĩeha kĩingĩ na wonete thĩna. Nĩ kũrĩ kĩrĩa ngwenda kũũria andũ. Nĩ ndungata cia Ngai cigana cianatũmwo igoka ũgakora mũnabii wa Ngai akĩhunjia handũ taũni-inĩ ũkamũnyarara, tondũ tu nĩ wona ũrĩa hana ti wa kwendeka, ndangĩkũgucĩrĩria, no nĩ kũrĩ kiugo ekĩrirwo nĩ Ngai oka akĩhunjagia nawe wa mũnyarara. Nĩ anyararirwo nĩ andũ nĩguo maandĩko marauga. O ta ũrĩa andũ mahithaga mothiũ mao matikamuone rĩ, atĩ andũ mahithaga mothiũ mao matikamuone, ona mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa andũ marahitha mothiũ mao matikahunjĩrio ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ andũ aingĩ matirenda ũhoro ũyũ wa ma. Tondũ angĩkorwo ũhoro ũyũ wa ma nĩ ũgũkwĩra ndũgeke maũndũ marĩa wĩkaga rĩ, ũhoro ũcio ndũkwenda. No maandĩko ma Ngai marauga atĩa? Atĩ andũ mathiaga makĩhithaga mothiũ mao nĩgetha matikone mũndũ ũcio waragia ũhoro ũcio, no mũndũ ũcio nĩwe Ngai atũmĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ti maũndũ mothe andũ mekaga me kĩguni, nĩ kũrĩ maũndũ matarĩ kĩguni. Gũkũ thĩ ĩno tũtũraga rĩ, nĩ kũrĩ ikeno nyingĩ mũno citarĩ cia Ngai, na nĩcio cigucĩrĩirie andũ aingĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wa ikeno icio. Andũ acio matiendaga ũhoro wa ma. Ũngĩmahunjĩria nĩ kũhitha mahithaga mothiũ mao matikaigua ũhoro ũcio ũrahunjia. Anyararirwo na ithuĩ tũtigana kũmũtĩĩa. Atĩ nĩ kũnyararwo anyararirwo na ithuĩ tũtigana kũmũtĩĩa. Ti-itherũ nĩwe woire wonje witũ na agĩkua kĩeha gitũ. Atĩ nĩwe woire wonje witũ na agĩkua kĩeha gitũ. No ithuĩ twatuire nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo nĩ Ngai akamũgũtha na akamũnyamaria. Ona nĩ kũrĩ andũ aingĩ monaga ndungata ya Ngai kũringana na ũrĩa hinyĩrĩrĩkĩte, makona mũndũ ũcio ena kĩrumi kĩa Ngai kana ena mbara arahũrwo nĩ Ngai. No maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ onire thĩna, nĩ kũnyararwo anyararirwo nĩ andũ, no ũhoro ũrĩa warĩ thĩinĩ wa ndungata ĩyo warĩ mwega.
Maandiko macio Isaia akiaria aragia horo wa Jesu Kristo uria wokire akihunjia agikara muturire uria utari mwega nigetha tugaikara muturire mwega akinyarorwo ni andu akiregwo akiambwo mutini ni undu witu na ni kuri ndungata ona umuthi uyu cikoragwo no tungata tocio wa Jesu Kristo mundu ucio akiumira kuhunjia ri ungimwona ndungimwenda ndangikuguciriria ndari na maundu manene ringi maria ungienda no kiugo kiria kiri thiini wake giukite guguteithia koguo ni ngwira andu atiri ni anabii aigana ni ahunjia aigana ama mwana tumirwo ni Ngai mukamarega mukamanyarara mukainamia mothio manyu nigetha mutikamaigwe no nio mari na kihonia kianyu no riri ati hagirio ni undu wa mahitia maitu ona kehejo ni undu wa waganu witu na kukuherithio kuria gwatumire tugie na thayo niwe waherithirio na ithuĩ tuhonagio ni undu wa nguraro ciake niguo ati hagirio niguo tugie na thayo tuhonagio ni undu wa nguraro ciake koguo ni agerire maundu maingi nigetha turugame na twihande umuthi uyu ni agerire maundu maingi nigetha muoyo waku na wakwa ndukanore undu uria ngwenda kuga ni atiriri ithuothe turi ahoi a muoyo na ni muoyo twethaga guku muguru wa riua na ciiko iria tuikaraga nacio guku ri tubatie gwikana ciiko cia uthingu toria Jesu Kristo wa Nazarethi okire na agituhunjiria no horo ucio agitura tuthii na ithuĩ tukihunjagia horo uria mwega hindi ria Jesu Kristo wa Nazarethi okire maandiko maugaga atiriri okire niguo tugie na muoyo na tugie naguo kuna koguo gutire mundu ungiuga ati ni guaranteed ati ena muoyo anyitite na guoko no wihio umuthi na weherio njira ya muoyo-ini undu uria mwega ni guikaraga tunyihite mbere ya Ngai tugithiaga na mbere na kumuthaitha nigetha agatukinyaniria muoyo-ini ahunjia na ashirika ahunjia ona ithuĩ turi ahoia muoyo tikuga ati tondu twitirio maguta ati twina muoyo ni kuri undu tungithii tuthii na njira itari cia Ngai na twage gugakinya matu-ini nitugotha maandiko methiini wa Mathayo Mathayo 27 nigetha tutaririe niki gitumaga atumia mahenio muno ni ahunjia 27 mahori wa 55 na 56 atumia nio maheneka muno ni ahunjia Uigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria Riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station broti ni cia 50/100 na ciena thitima na mai gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya ciringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 ciena title deed na title transfer ni free book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987 Harvest Investment going beyond. Na ni hari andu anja angi meroragira mario haraya marumirire Jesu kuma Galili niguo mamutungatagire maandiko ma Ngai marauga atiriri ni kuri andu anja mari haraihu meroragira uria kurathi na mbere riria Jesu ambagu na kiari gikundi kinene muno marumirire Jesu niguo mamutungatagire umuthi ona muhiriga wa Sara uria wi kigongona-ini ukoragwo thiite kigongona-ini gutungata Ngai ni amehokeire utungata ni amahete ngoro njega cia kunyitirira ndungata cia Ngai no maundu macio mahuthiragwo ni kuri andu mateka advantage andu anja mamenye ni marathimirwo kunyitirira ndungata cia Ngai na kunyitirira kigongona na gutire andu manyitire ministry ya Jesu Kristo ta muhiriga wa Sara maandiko marauga ati mari hanene ni meroragira marumagira Jesu Kristo nigetha mamutungatire
Thĩinĩ wa harĩ Mariamu Magdali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu na Jose na nyina wa ariũ a Zebedi. Na hwaĩ-inĩ wakinya-rĩ, mũndũ warĩ gĩtonga wa kuma Arimathea wetagwo Jusufu ũrĩa watuĩkĩte mũrutwo wa Jesu agĩũka. Nake agĩthiĩ kũrĩ Pilato na akĩhoya heo mwĩrĩ wa Jesu, nake Pilato agĩathana anengerwo mwĩrĩ ũcio. Koguo maandĩko maratwĩra atĩ gatagatĩ-inĩ ka atumia acio nĩ kwarĩ Miriamu Magdalena, Mariamu nyina wa Jakubu na Josefu na nyina wa ariũ a Zebedi. Acio nĩ atumia arĩa matambũrĩkaga, no nĩ kwarĩ na gĩkundi kĩingĩ mũno gĩa atumia mabuatĩte Mwathani. Ministry yake yanyitĩrĩirwo nĩ atumia mũno makĩria. O ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ Ngai amarathimĩte na mehokeire kũnyitagĩrĩra ndungata cia Ngai, kũnyitĩrĩra igongona. Nĩ ũndũ mũritũ mũno ũkore mũhĩrĩga wa arũme ũgĩthambia kĩgongona. Nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Maũndũ marĩa maingĩ makoragwo manyitĩrĩirwo kĩgongona-inĩ manyitagĩrĩrwo nĩ atumia. Na nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, nĩ mahendekaga mũno mbere ya Ngai. Tondũ maandĩko matwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia mũmaraya athire mbere ya Jesu, nĩ ahendekire mũno hĩndĩ ĩrĩa onire Mwathani, agĩturia maru, akĩmũthambia na njuĩrĩ yake. Na nĩkĩo Jesu aroria Simeoni atĩrĩrĩ, Simeoni, kuma rĩrĩa ndonyire gũkũ gwaku ndũrĩ ũrahe maĩ ma gwĩthamba magũrũ. Ĩyo nĩ pati ya arũme. Ndũrĩ ũrahe maĩ ma gwĩthamba magũrũ, ndũnamumunya, ndũnahaka maguta. No rĩrĩa mũtumia ũyũ ũkire-rĩ, nĩ anyihire, ona angĩkorwo nĩ mwaganu, nĩ anyihire na akĩonania wendo mũnene mũno kũrĩ Jesu Kristo na akĩhoro mehia make. Atumia nĩ magũaga mũno, no gũtirĩ andũ macokagĩrĩra Ngai ta atumia. Ũngĩkona mũndũrũme ũrarĩra kanitha-inĩ atĩ nĩ ũrĩa ahutĩtio nĩ Ngai kana kũhehenjeka, nĩ gũtũra mĩaka mĩingĩ mũno. Na harĩ kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kuga, ĩyo nĩ research yakwa ĩrĩa njĩkĩte. Mũndũrũme wothe ũkoragwo ũkĩrĩra pati ĩmwe ya arũme arĩa marĩraga kanitha-inĩ matirĩraga tondũ nĩ marahehenjeka atĩ nĩ nyĩmbo iria ino cia worship atĩ cigatwara mũndũ ũcio akarikĩra mũno. Marĩraga nĩ mathĩna marĩa menamo. Mũthuri ndona handũ ha kwĩyaria. Mũthuri no akona thĩna na ndere mũthuri mũratawe. So athuri thikũ ici mathiĩ thĩinĩ wa kĩgongona, kũu nĩkuo marona gwa kũrĩra. Tondũ mwana wa kahĩ akũrĩte akĩragwo, mwana wa kahĩ ndarĩraga. Koguo mũthuri nĩ onaga arĩra mbere ya andũ nĩ gũkorwo kũrĩ ũndũ mũru mũno. No wathi kanitha-inĩ, inyuĩ mũgwĩciria atĩ nĩ worship kana nĩ kũhehenjeka arahenjeka mbere ya Ngai. No kũu nĩkuo athuri mararĩrĩra. No mũtumia nĩ ahehenjekaga mũno mbere ya Ngai. Nĩ athuri arĩa masapotaga thĩinĩ wa kĩgongona nĩ anini mũno. Athuri arĩa metĩkagia ndungata cia Ngai nĩ anini mũno. Athuri nĩ makoragwo momĩtie ngoro. No ndungata cia mũhĩrĩga wa Sara nĩ metĩkagia ona message cingĩũka ciheanwo nĩ anabii. Na nĩkĩo makoragwo marĩ icĩ mũno gũtirikwo nĩ ahunjia. Tondũ nĩ metĩkagia ũrĩa marauga. O ta ũguo mũtumia ũcio agũire magũrũ-inĩ ma Jesu, noguo atumia menyihagia thĩinĩ wa kĩgongona. Ũguo noguo matungatagĩra ahunjia arĩa mekuo. No handũ ahunjia mamenye atĩ ministry ĩno nĩ hetwo atumia a kũnyitĩrĩra, gũgakorwo na ahunjia imaramari arĩa marenda gũthahia na andũ anja. Na koguo Ngai agĩtũma na mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũhingũrwo maitho, nĩgetha we mũtumia wendete Ngai na wendete gũtungatĩra mũhunjia ũrĩa ũngĩ, nĩ wega mũno ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ gũtungatĩra mũhunjia, ũngĩkona nĩ arakũgeria na njĩra iria itagĩrĩire na iria itarĩ na Ngai, nĩ wega mũno ũmweherere na ihenya, atanagũthahia, atanagwĩkĩra roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, tondũ ahunjia aingĩ marakorwo me ina mission ya shaitani, magathiĩ magĩthahagia na acirika. The moment mwakomania na mũhunjia agũthahia, roho ũrĩa agũgwĩkĩra thĩinĩ waku nĩ ũgũtũũra ũkũgiaga mũno. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩkomania na mũhunjia agwĩkĩre roho ũcio wa ũmaraya, ndũrarĩ naguo mbere, no ũtũũre ũthumbũkaga. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ magĩkoraga maũndũ maya. Mũndũ arĩ mwega nĩ etigĩrĩte Ngai, no the moment ahĩngĩcirwo nĩ mũhunjia, roho ũrĩa ekĩrirwo thĩinĩ wake ona nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũramũthumbũra. Ũkanina kĩhiko gĩake, ũkanina wĩra wake, mũtũrĩre wake ũgakorwo wĩna thĩna, tondũ nĩ etĩkĩrĩte kũdeceive nĩ mũhunjia. Nĩ manyitire kĩgongona kĩa Ngai, nĩ mahoyage Ngai amaguũrĩrie kũrĩa marĩthiaga kũnyitĩrĩra na ministry ĩrĩa Ngai amahete. Koguo ũndũ ũrĩa nguga nĩ andũ makorwo na ũgĩ. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Metigĩre Ngai, matĩye Ngai, na Ngai ndakareka tũũre. Wow, thank you so much.
cietagwo Pastor George ndire kiugo kimwe ona kiri kuguongerera uhoro ni akuhe na akuhe into details na tuga kiugo giothe Ngai aheanite kibezagwo na maandiko na ngwiciria nimo maigi waigua twathoma riu koguo Ngai akiariria ndungata ciake aragia ndaragio ndu wi nja wa maandiko make aragio kiri andikite nigetha ririkania andu nigetha andu merire na toro uguo tu nigetha andu mathie na njia iria ciagereire tondu ni wendi wake korotwo no thamaki ucio turi ithuothe nie gukinyia hau no ni ngukuririkania mureri wa Barothi wa Thayo TV ni gukuhuteirie ciigie Mother's Day ndire haraya muno na kwina ofera thie na mbere ya ciringi 1500 hari mbica 10 ofera rambiririe mweri 9 Mei ethie all the way nginya tariki 20 mweri wa uyu wa Mei na koguo no wega uko fio mamu wanyu no wende kumuhe kiheo kia ngoro no murihire theino wa Barothi Studios ahote kuhurwo mbica theino wa ofeo na toro uguo tu ningi ungenda kumo mounttheria mbica kana kumo framera nigetha aturi ameririkanaga muthenya ucio wa Mother's Day ni muthenya wa bata muno makiria kombelia tariki 9 nginya tariki 20 mweri wa Mei gucana ihinda riega muno ria gukorwo ugikaguo na toro uguo twiko wi mwana na kana mwana waku no wende akorwo ari theini wa package neo ekureho ciringi 1500 hari mbica 10 na aiko he na family raigua fio nithio tukwenda kuhurwo mbica hindi ino tukwenda kuhuranirio na mam hindi ino ya Mother's Day gucia no ciringi 2000 undu ucio korwo ri mwega kiria ugweko kuhura na beno 0718 4433 0718 ugakorwo wina igongona ungienda tumemerekie imwe kwa imwe ta mathiko ruracio uhiki anniversary graduation birthday parties surprise events icio ciothe kono wenda tumemerekie mwaka umwe kana tuhure mbica kana tukuere video nitwikaga uguo na thogora mubashirire muno makirio kuhurwo na bea 0718 4433 kana tucerere ha Social Estate gate number kana gate C house number 377 Chui Avenue tuligainie na B Center tiharai hukuma Malusi hospital na tiari hukuma Nazira kana Greenspan kugoverio we mukinyu goku ndikiririe na kuria Harvest Company kana Harvest Investment Company Limited nikukuhuteiria details ciao iria itegutinda ngicokera no gukuririkania broti radio ciringi ngiri kana ciringi milioni 1 broti ya 50 by 100 in size ukarihana mweri umwe installment 1.1 million o deposit ciringi 200 icio ingirihe kwa ihinda ria mieri 6 na no wega gukuririkania bica na ifandiko na video ugicifatara uguka thiino wa namba ici 0798008008 kana ya CEO Phyllis 0725342987 uka inbox tuwikirie bica tuwikirie mafu tuwikirie video utanagura wambe wonene kukuragura ona no wega ntukuhuteria imwe shaido iria ungi expect gukora wona waingira area no ya oloika na nigetha at least ogena mweke ucio wa kumenya ni maundu kana ni bari kwa shurathi gukora gikaro giki wona wagura wega ni ati itigarite broti kenda kugubigire mwa broti icio Bethel Gardens Kitengela courtesy of Harvest Investment Company Limited kemo icio fio tigire no wa subscribe guku wa Barothi wa Thayo TV nigetha ukorwo rimwe wa arata itu na toro uguo ningi hau ha join au tuweke mu member na nigetha enjoy benefits ya gukorwo ri mu member na njire mwe yacio ni gukorwo na go support Barothi wa Thayo TV na njire mwe kana ri agi. God bless you so much, asante sana. Oigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 3 kuma highway haria Ola petrol station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Urihe deposit ya ciringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free.